Kumana na ng'aragu nene iria igumeire icigo nyingi cia kaunti ya Meru na kaunti iria irigicĩirie ta Isiolo, kamiti ya gutangĩkĩra maundu megie ng'aragu na kuheana uteithio kaunti-inĩ ya Meru itongoretio ni County Commissioner Fred Dunga nĩgĩte na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũrĩa mangĩnyihia morũrũ ma ng'aragu ĩno na oho gwetha kĩhonia. Kuringana na Dunga, family 66,783 kaunti-inĩ ya Meru nicio ihutĩtio ni ng'aragu na oho mahiũ matirĩ na gĩa kũrĩa. Kwa hivyo serikali zote mbili pamoja na wale washirika wengine tuende tuhakikishe ya kwamba zile orodha za watu waathiriwa zimepangwa kwa njia ya priority. Dunga augĩte atĩ kwahota kũgĩa na ciĩko cia wĩkinaĩ kumana na ng'aragu ĩno ĩrĩa augĩte nĩ icũngĩrĩirie arutwo kwaga gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Kuna watoto wengi ambao pia wameathirika katika shule. Baadhi ya hicho chakula tutapeleka kwa mashule ili tuwe na ile inaitwa school feeding programs. Na pia tumewaamuru ningĩ nĩkĩtie ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega kwĩrutĩra kũheana ũteithio kũrĩ famĩlĩ na thukuru iria igũmĩirwo mũno rĩrĩ thirikari nene na ya kaunti irathiĩ na mbere na gwetha kĩhonia. Tumejadiliana vile ambavyo kama serikali pamoja na mashirika yanayojumuika katika kusaidia watu wa Meru tunahitaji kuweka rasilimali zetu pamoja. Kugerera uteithio wa gikundi kia mutharaba mutune, family 504 kaunti-inĩ ya Meru makoretwo makiamũkĩra uteithio wa kĩmbeca, o family ikiamũkĩra 5,447 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Uteithio uria mutafarĩri wa gikundi gĩkĩ kaunti-inĩ ya Meru Dennis Were augĩte mambaga gũtangĩkĩra andũ arĩa mena mawathe akũrũ hamwe na ciana. Our mandate is to be able to work closely with the national government and the county government to be able to offer the support that is needed, particularly at such a time where the county is in dire need of drought interventions. And so far as Kenya Red Cross, we've been able to work closely with the relevant authorities to be able to provide that support that is needed. Kuringana na uthuthuria uria warekereirio tariki 28 mweri wa kenda mwaka wa 2021 ni wabici ya County Commissioner kaunti-inĩ ĩno andũ 17,000 igembe ya rũgongo nĩo magũmĩirwo ni wagi wa irio, na kuo igembe ya mũhuro arĩ andũ 16,000, nayo igembe ya gatagatĩ ni andũ 22,000, andũ 8,000 mwena wa imenti ya rũgongo, nao andũ 13,000 makĩgũmĩrwo ni thĩna ũyũ mwena wa imenti ya mũhuro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kiroji.